Ũruru wa mĩgũnda ya mũcere thikimu-inĩ ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũracora mbica ya kĩo kĩa arĩmi arĩa marokaga ngũrio irũ na nĩguo gwĩtungumania ndoro-inĩ na nĩguo gũkinyĩra thahabu ĩrĩa ĩkoragwo yumbĩkĩtwo tĩri-inĩ ũihũrĩte mahiga. Twĩna thĩna mũno nĩ ũndũ wa barabara citũ nĩ ũndũ kũrĩa tũraruta mũcere tũrutaga mũcere na mbeca nyingĩ mũno nĩ ũndũ nĩ kũrĩ mũndũ ũrahũthĩra ciringi 800 kũruta ikonia rĩmwe kũiga barabara na pia akĩhũthagĩra ciringi 100 rĩ nĩ kũrĩ ona angĩ mararuta mbeca nyingĩ ona ngiri. Wa kĩeha nĩ atĩ kĩo gĩkĩ gĩcokaga gĩgaitangwo thĩ amu ũrĩmi ũtuĩkĩte mũrigo kumana na gĩtango kĩa ũthũkangu wa barabara thikimu-inĩ ĩno. Marĩa mangĩ matũthondekere barabara ici nĩ tondũ nĩ itũthĩnagia mũno tondũ kumagia thĩ yombirwo barabara ici itirĩ ciekĩrwo maramu tũtũraga na mathĩna o hĩndĩ ciothe tũgĩketha mũcere no nginya tũkorwo na thĩna ũcio. Kuma kuma rĩu nĩ barata kũrĩa kwĩna kwĩna thĩna wa maĩ kuma bau kũrehe aba nĩgetha rĩkuĩke nĩ 250 kana magana maya depending na na barĩa rĩrĩ arabu kuma aba kũrĩtwara kũrĩa ũratwara gĩcagi tondũ tũikaraga macagi-inĩ kana taũni kana ithĩi-inĩ kũrĩa ũratwara nĩ 150. Rĩrĩ mbura yatata gũkũ gũtigerekaga na mũrĩmi atakuĩte ngoro matanya make magatũngwo nĩ kĩgirĩko kĩa ndinohoro hamwe na mbĩa na iria ikoretwo ikĩananga mũcere na njĩra nene. No kũrĩa kũrutagwo mbia cia maintenance kwambĩrĩria na Mwea ũũ nĩguo gũkoragwo kũbiana. Gũkũ andũ marĩmagĩra, andũ matindaga magĩtindĩka ngari, ngari ĩkĩthiĩ gũkumĩrĩria gũtĩ ngari ĩngĩingĩra gũkũ, rĩu nĩ andũ matuĩkire makuage na ciare nĩketha mũcere umĩre. Ngũthiĩ mbere na kũririkania thirikari ta rĩu yũke gũkũ mone kana ona mũgũnda no mahote kũingĩra. Mũcere ũrĩa ũrĩitĩkanga nĩ ũndũ arĩmi rĩu maretera nginya kware nĩkĩo makethe. Wathiĩ gũkethwo ũgakora rĩu ũitĩkangĩte thĩ, ũgakora mũcere ũcio ũratigwo mũgũnda. Koguo nĩ ũrona magĩte kĩndũ 15% ya maketha ĩrĩa makoretwo magĩketha nĩ ũndũ wa gũthũka kwa barabara na kwaga ũtungata wa gũthondekwo barabara nĩgetha mahote kumĩria maciaro mao arĩa marĩmĩte na thithino, arĩa magianĩte namo makĩrĩma. Hĩndĩ ya icera rĩake thikimu-inĩ ĩno ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga mwambĩrĩrio wa kiumia, Minista wa maĩ Injinia Eric Mũnga nĩekinyĩtie kwaranĩria na arĩmi na nĩguo gwethera kĩhonia kĩa mathĩna maya. Wagi wa barabara njega ũtũmaga arĩmi aya macoke mĩhuko amu kumĩria ngũnia ĩmwe ya mũcere nĩ ĩrakinya nginya ciringi 800 kuma kũrĩa mĩgũnda ĩno ĩrĩ nginya harĩa marĩtũnganĩra na rami. Ngari ĩyo nĩ ũndũ nayo barabara main kũrĩa ĩgũcoka ĩthiĩre nakuo ti kwega rĩu nĩ barabara ta ici. Ũkona tũgĩkinya mũciĩ kũrĩa ngari nĩ ĩrabũra ngonia nĩ ĩrakinya kĩndũ kuma 500 almost ona 800. Atongoria mwena ũyũ matongoretio nĩ seneta wa Kirinyaga ũrĩa no mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũrĩmi mbunge-inĩ ya Senate magĩthingata thirikari gwĩka ũndũ ũrĩa ũkũhatũra mũrĩmi wa mũcere. Andũ ũngĩũria andũ maingĩ mamwe mekũmwĩrora matirona ũteithio ũrĩa ũronekana thirikari thĩinĩ wa ũrĩmi wa mũcere na nĩ ũndũ tũkoretwo tũkĩaria na ndĩrauga korwo no gũcetwo na korwo nĩ kĩndũ birioni ta ĩmwe yambĩrĩrie gũthondeka barabara cia mũcere Mwea thirikari ĩkĩrĩkia no tũkorwo tũrĩ ũndũ tũngĩra arĩmi ma mũcere nĩ mekĩirwo no ũmũthĩ ũyũ ndĩna kĩeva Bana ta seneta wa Kirinyaga ngiuga atĩ ni ndĩkorwo ndĩna kĩeva na ndĩkorwo ngĩbĩtia ngiuga arĩmi ma mũcere thĩinĩ wa Kirinyaga ũndũ ũkoniĩ barabara ũndũ ũkoniĩ kũbũrana na maũndũ arĩa maramagia thĩinĩ wa ũrĩmi wa mũcere marona ta kũ thirikari yamatiganĩirie. Arĩmi marauga atĩ ihũmũka rĩao rĩrĩoneka o rĩrĩ thirikari ĩgatiga kuoneria ngata makaya mao na hau noho makahanyũka bengi makenete. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.